Wekara mwena uyu. Werata. Murakira nginya kuona inoro ni. Nginya bengi nora. Chairman. Chairman ibuti uke. Tugucemanitie tondu andu a irabu ni turari tubingeirwo bindi ingi njobi citu irathukira mitungi-ini na gavana witu areka wega muno aratubingurira wira na ruga mundu uria kubingurirwo wira ni mundu wothe ukorwo akimiti standard ya mundu abatie gukorwo akiendia njobi. Ni turokire turekirwo inspection ria keri na turabitukirio irabu na mundu wothe mubitukirie ni muribu license. After a week kuroka directive ya CS witu Kindiki kiria tungi mwiboya tu ni etikire tu gutubingurira mawira tondu andu aria me bakubi kuna tu center urakora gacenta kau mundu arokire ariga kanitha next no ni mundu wa kirabu ni ngubingiro kana baroka mundu aragura mugunda ariga private school woka kororo na ni njikarite bauta miaka 10 niyo ni ndirabingiro kirabu na ni ngoretwo miaka yothe ngiriba license ya county. Tungiboya our national government ituiguire tha tondu ti ithuĩ atumia ni tubinyiririkaga muno urakora wira ucio niguo tegemeo witu ciana iraria bau hwaini rucio iria ria kiroko rikagirwo mbeca umuthi hwaini sapa ekumo bau the following day kuna maruni turariba again mbere ya turibite license thiini wa Kirinyaga awaibo governor ni atwirite January mundu ndakaribe rent mundu ata approve iro kirabu giake na akariba license. Ni turetikirire gutwarana na watho wake na turetikira kuruta kuriba ma license mitu turacoka turariba rent o mundu mwaka mwaka tondu guku niguo turibagio nyumba. Thaa ici tumabingire mawira njobi citu iro mitungi-ini no iragagata tutie tukubingirwo nginya ri bengi ni cici ni iroka gututaba riu turarigwo tugwika atia. Kiria tungiboya CS ni etikire tu atube a period atwitikirie ithuĩ twi verified na tukaruta mbeca cia irabu twitikirio at least turute wira ona akorwo ni mwaka uyu umwe nigetha next time tukietha nyumba ni tuketha nyumba bandu baribaniriirie na cukuru na bandu baribaniriirie na these basic institutions tondu riu ona tukuthie twakinya bandu tukithie kuoya runi bengi wakorwo ni mundu wa kirabu ukero we undu ra qualify kubeo runi tondu kuri ikaikara mukabingirwo irabu na defaulter nyingi ni andu mairabu koguo no twiboe tubeo period ya kunyitanira na uguo national government iruga na marore icagi iria turarutira wira ni icagi nini thukuru iro bakubi ici iroka tubote kuruta wira at least ithuĩ hasura tone gĩa gwĩtũria thĩinĩ wa ũtũrĩre-inĩ ũyũ. Kĩrabu gĩakwa kĩ Ngurubani Mwea ndĩngĩũria thirikari nene ĩtũrore na ritho rĩa tha nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũramateithĩrĩria gwethera andũ mawĩra. Kirinyaga twandĩkĩte makĩria andũ mawĩra 50,000 irabu ciothe cia Kirinyaga na aingĩ ao ndagĩka ĩno matirĩ wĩra nĩ ũndũ irabu nyingĩ nĩ hinge. Koguo niĩ ndĩngĩmoria kana ngĩũrie our deputy president one nĩ tũrateithĩrĩria thirikari ĩno itũ gwethera andũ mawĩra. Koguo matho marĩa maroka ma kũhinyĩrĩria kana kũrigĩrĩria irabu ibingũrwo metĩkĩre maregece, tondũ andũ acio ndagĩka ĩno aingĩ mao matirĩ na wĩra, nĩ marahũta, mena ng'aragu na nĩ maratũrĩrĩra. Tũrageria kũmandĩka tũkaremwo, tũgũkĩmandĩka kũ na mawĩra maitũ nĩ mahingirwo. Biathara na ũhoro wa macibũ rĩ, ithuĩ tũĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo cibũ na mũnini wake mabatĩire gũkorwo makĩhĩta bangi kũrĩa icagi-inĩ na tũmakabo kũrĩa tũrarugwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ macokire makĩongererwo nyamũ ĩgwĩtwo sub area nyumba kumi nĩ ũndũ wa information kuoyagana na kũu. No kĩrabu watho ũrĩa tũguĩ tondũ twĩ njohi-inĩ kahinda kanene, tũĩ atĩ kĩrabu mũndũ ũrĩa ũbataire kũingĩra thĩinĩ kũmenya ũrĩa kũhiana kũu nĩ mũndũ mũthigari wĩna rank ya inspector kũthiĩ na mbere. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, nĩ gatiba karagĩcenjirio ĩ, kũragĩtuĩka ona cibũ ndingĩingĩrage kũrĩa ĩ, akĩroraga njohi ĩ, kana nĩ atĩa kũrathire. Watho tũĩ ti mũgarũrũku, watho no ũrĩa ũmwe wa Kibaki na Raila wa 2010 nĩguo ũtirĩ kĩndũ mararora, maroka makona wĩna license, either makue license ĩyo na makwĩre ũhinge, nothing else, na magagĩthiĩ. Rĩu ithuĩ nĩ tũrenda kũria thirikari ya county ĩrĩa yo ĩtongoretio nĩ ngavana Mumbi arie na national government nena uwezo ũcio, mũndũ wĩna license etĩkĩrio athiĩ na mbere. Na nĩ tũreciria tũngĩkĩmahe ũmũthĩ gũthiĩ na mbere nginya Jumaine, tũngĩkĩona gũtirĩ response, no tũkĩthiĩ tũcarie mũndũ wĩtagwo arbitrator atũtuithanie ũhoro ũyũ, tondũ wĩna license nĩ ũbataire gwĩtĩkĩrio kũruta wĩra waku. Mũndũ wa kĩrabu ndĩrenda gũkũmenyithia ũũ, na rĩtwa rĩngĩ mugaga atĩ tumezoea maisha ya tabu, tondũ mũthigari angĩthira na harĩa anyue mĩcuba ĩrĩ na harĩa age gĩa kũrĩha njohi, ekũthiĩ akore mũndũ wĩna kĩrabu na harĩa, na mathaa nĩ mega ona tiguo kwĩna thĩna, ũigue mũndũ ũcio nĩ athondekerwo mahĩtia, anengera na kĩndũ mũndũ akathiĩ gwĩka atĩ kũrĩa. Wanaigua andũ angĩ Gĩkũyũ makiuga atĩrĩ, mũthigari atigaga maĩ riko akera mũtumia reke njũke na mũtu. So mathĩna marĩa mekuo na mũndũ wa njohi nĩ makoragwo maingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka, na nĩ tũngĩenda watho ũgitĩre mũndũ wa njohi ũyũ wĩ biacara-inĩ ĩno agitĩrwo, tondũ nĩ biacara o ta ĩrĩa ĩngĩ. From now nĩ ũndũ wa gĩko kĩu kĩrĩa kĩkĩire na haha Mwea, nĩ tũhĩtũkĩtie tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo self regulation, atĩ no nginya ũkorwo ũkĩrora mwecako, ukiona kuna makosa ambaye anaendelea nayo. Twina connection rĩu nene na county government, tũgũkinyia ũhoro kũu. Na niĩ mbere nĩ gũcokeria thirikari ya Kirinyaga county ngatho nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa tũrutaga. Nĩ ĩtĩkĩrĩte gũtũhe ma license over 80% nĩ ahe license cia kũruta wĩra, na koguo tũgacokia ngatho. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ tũhingĩirwo irabu nĩ tuonete change kuma hĩndĩ ĩyo. No nĩ ngwenda kuga atĩ nĩma national government nĩ ingĩrĩire wĩra ũcio kidogo, nĩ tũhutĩtie, no mwena wa ithuĩ endia irabu nĩ tũrona ta tũtahutĩtio mũno, tondũ mũndũ wothe ũratimisa watho ũrĩa ĩroiga wa kũhingũra thaa 11 nginya thaa 5 cia ũtukũ matikoretwo mena mbara na national government. National government ĩna mbara na manufacturers na distributors arĩa othe mararuga njohi makĩendagia Kirinyaga kana makĩendagia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩo marerirwo mambe marũgame for 21 days maverifyo nĩgetha angĩkorwo megwĩtĩkĩrio gũcokia kana gũcokera kũruga njohi na kũdistribute, nĩgetha madistribute na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So ngwenda kuga ta andũ a Kirinyaga ithuĩ tũtirĩ na mbara na county, nĩ tũretĩkĩra county ũrĩa ĩkĩte na ũrĩa ĩkĩte nĩ tũraiganĩra naguo.